What is wrong with that? What is wrong with that? A man is manning. Yes. Yes. Man is manning. Yes. Wakati mutumia waku na ciana wathi gutaithia iria ciaritwo niki ni angi ito ndike ciaritwo ni nyamu na bacia icio ciaku ri igathie gutaithirio na kuu mbere ni mundu ungi. Of course, yeah. Yes. Of course. Wana kujeta riu ati mugitigana nyina ngari uthi ugateithie ciana cia wakirumba cia nyina ngari itingeteithio itigi no yo gia o mundu ungi uri citeithia nake itikahuta itigihota men are generous. You know that sometimes ayo yale watu kaiteithagia baba ya kula ya guitanga. Yes, how are you? Very well. It's a Friday, man. Oh yes it is. Yeah. It's a weekend. It's a weekend. Really call the 10 call the 10. Yes. Ndwe tunge akiumira kindu gigwitwo 6 hau uguo. Tuingire matatu iria cietagwo ire etagwo tere ya Zimamani. Ino etagwo riri John 3:16. John 3:16. Tondu arogia tungiemeterera Bank of Baroda kana tumieterera haha. Aha twitaga hakwe na globe hau uguo. Yes. Tuko na igoja hapo. Ani geza iki atia? Itoinukie. Twechirie tukiriogo twechire andu akwamba guthie Zimamani ri twambe turugame homeland. Yes. Zitiguo tuingira hau. Zitiguo yes. Tunogoke kidogo tunywe gazupu tuhure puru. Yes. Tucoke tukinogore leu ni ithu acio leu tukaingire wenda riu ingi guka tondu ithanire githiangite. Of course. Yes. Ituige haria hetagwo Canopy. Yes. Ituige Canopy. Atuige Canopy riu ningi twambe tuhure msasa kanoko tuthi kwamba kuingira Canopy twambe tuingire hanti gicobo ikuingi ugakora wa ng'ombe hau irio riu thaci na kama kasemu kasemu bene ko kari rura. You owned the place. Na kijimbi na joro oya maruta wira nake etagwo joro kana etagwo mburu mburu etagwo mburu wa nation. Ucoke riu ukore mukimo hau. Yes. Mukimo ni ukumukora tondu ndagikaragira giti arugie atwetereire. Yes. Getiguo riu ni gitithu acio riu ni kindu thaa thita tumakenie hau. Yes. Nigetha makigure tokere kwanti turabutu ndo tuhingo ni undu wa thigari amakara na karisi matunyitite nginya magatumenya njirite makundwara zara-ini wesa uma we ndio ni kirori iguru andu arendio maume tugicoka tutonje ki Canopy riu Canopy kindu riu thaa thita tondu kuria kwigwo kihingo ni mugwanja riu ti hindi ati mwana makiambiriria guka na kamande na wahome matiathukuma mako marikia kuria makuinaga matiathukuma riu ti mona wahome wa maingi kamande wa kioi akimani wa turako ile matiagiuka ni moka na ile ti Friday reke tuge kindu ta thaa ithatu guo cia rucini riu mundu akainamia gakubi oguo ugithie haria bata na haria thutha mundu aretwendagiria mitura na gwetagwo marienye ugithie kona riua rĩrĩumire gukeire na hindi niguo mundu gwitwo ria akorwo iga ngitathi King George niguo akorwo iga ngitathi mena Queen of Mwea etagwo Wanja Queen of Mwea ni hindi makorwo maiga ngitathi riu ni twaigua kangiringiri ni guthie gucuthia uria guikaire nja wakora andu othe ni mathire wira na wira thaa mugwanja ngara King George ukagwa kwa ujukirie thata ujukirie ngoda muretia njukiria ona akiriganirwo wakinya ira-iniri wageithia mundu ukona marora maga hakia Mungu huyu ananuka pombe
Akia Mungu ananuka pombe. It used to be fun. Nah, it's the years of our youth. Exactly. Yes. Eating life with a big spoon. Yes. And that's how we cornered ourselves to misery. Up to this day. That we don't talk of chunk of roads of blood. No, we don't. In Roy. Yeah, we don't regret. We don't regret. No, you can't regret. Moda gutire mundu gakua thie naguo. That was a nice life. Wagua no ora. Kia mundu rekere gite atia. Arete. Kire akida. No, those are beautiful memories. Yeah, very beautiful. Yeah. Imagine go to agurire mugunda rwa itu tunyu. It would be machozi na machozi. I'm telling you. Yes. Yes. Otherwise, hata mimi niko chonjo. Omuthe ndona ntwacenjanirio ngima na akabagara. Kachothe no ngima. Kachothe ngima. No, this is the ndona guko. Twina akio muthi. We mwagaga iretu. Kwega biũ. Yes, sawa. Kwero atia? Gũtirĩ na ũru. Horo wa matuko. Mwega biũ. Twĩrĩgaine December. Nĩtaguo niĩ ndiũĩ kana nĩ nguonaga gũkũ. Nĩwe rĩu we. Wĩtagwo Stacy. Niĩ njĩtagwo Stacy. Wanjirũ. Wĩtagwo Stacy Wanjirũ? Oh, like serious? Ulikuwa una guess? Yeah, I was guessing by the way. I guess it's right. Guy. No, I was guessing. Sijui jina hiyo ingine yako. Sasa njĩtagwo Stacy Wanjiko wa Wanjirũ. Wanjiko wa Wanjirũ. Okay. Wĩna marĩtwa matatũ ma atumia. Bataire gũkorwo atia. Ndauga Wanjiko wa Wanjirũ rĩmwe ndiri yakwa. Na marĩtwa matatũ ma atumia we. Andi bataire gũkorwo ũguo. In African setting. Aza. Ndoire ihinda rĩrĩ rĩongire rĩu ihinda ritũ rĩ rĩekaga atĩrĩrĩ hagĩa ũguo rĩu Wanjiko wa Wanjirũ rĩ nĩ okaga akeheria Wanjirũ agekĩra baba wao mũkũrũ kana mamawe maita maingĩ nĩ mamawe kana gukawe no nĩ wakĩmenya rĩu marĩra TV matiracheza kama wao matirenda mũthako ũcio matirenda mũthako ũcio wĩtanie na baba na kaĩ nĩ mũrahinyĩrĩrĩka ĩ koguo rĩu we wĩtagwo Stacy Wanjiko Wanjirũ. Yes sir. Okay. No ũgĩkũrĩte we ndĩrakona wĩ mũtumia mũkinyu. Mũtumia nĩ mũkinyu kana nĩ mũcerere? Nĩ mũkinyu, nĩ mũtumia mũkinyu ũyũ. Mũtumia mũkinyu. Na ingĩgua mena mbũrũ wakwa no ndĩmwĩre atĩ nĩ moke. Rĩgua nĩ moke. Ũguo mũndũ ũcio nĩaikarangĩte thĩ ĩno. Rĩgua nĩngũmathikĩrĩria nĩ moke. Nĩngwĩka atĩa? Nĩngũmathikĩrĩria. No rĩu hau rĩu nĩho hika mũgarũre marĩtwa macio. Aya rĩtwa rĩa mũndũ. Ĩni maikare wega. Thaici matagĩikarĩte matakĩrĩ ti moru no ndĩraiga atĩ matikarĩte wega. Kĩndũ gũkorwo gĩtikarĩte wega tikuga nĩ kũu nĩ kĩũru nĩkuga gĩtikarĩte wega matikarĩte tondũ rĩu nĩwona wĩna marĩtwa matatũ ma atumia nĩwona rĩu we nĩ ũroneka wĩ mũtumia mũno. Koguo na gĩthũngũ nĩ kuga atĩa? You are so feminine. Yeah, she's so feminine. Very feminine. That's not how it should be. Yeah, the picture out there now is like, you know, when Taru Stacy tiretwa rĩa mũndũrũme, Wanjiko tiretwa rĩa mũndũrũme, Wanjirũ tiretwa rĩa mũndũrũme. Rĩu nĩwona rĩu we nĩ ũroneka ta wĩ na kũrĩa extreme. No kerĩtwa rĩu hau mũico-inĩ ta Waiganjo, Kĩnũthia, Wambũgũ. Rĩu angĩikio nĩ mbũrũ wakwa rĩ. Nĩwona rĩu nĩmekweheria Wanjirũ. Stacy Wanjiko wa Mbũrũ. Ĩni Mbũrũ. Ĩni. Oya kĩbandĩ-inĩ. Ĩni. Tondũ rĩu niĩ no nginya meke ũhiki wa kanitha. Nĩkĩ ũrenda kuona? Oya kĩ gatagatĩ-inĩ kau. No nginya meke ũhiki wa kanitha. Oya kĩ gatagatĩ-inĩ kau. No nginya meke ũhiki wa kanitha. Nĩtĩũreherwo indo ũnjĩte njũke twamũkĩre. No nĩgũtwara. Nĩtĩkĩndĩrenda ũhiki wa kanitha.
Ithuĩ tũratwara. Irĩkĩ we. Nĩkũririkanĩte hau. Ithuĩ tũratwara. Nĩwona rĩu hangĩtuĩka ũguo. Rĩu wahika rĩu rĩtwa rĩu weherie Wanjirũ wĩkĩre Mbũrũ. Rĩu uko sawa. Tũkũbanga wĩra. No nguonania na Mbũrũ wakwa. No nguonania nake. Ngũgwetha. Nĩ mũthomu kwanja mũno. Ngũgwetha. Ndarĩ wĩra. Mbũrũ ndarĩ wĩra. No wakwĩra? Ndarĩ wĩra. Stacy hau nĩ supporting girlfriend. Yes. We nĩwe wĩ wĩra. Rĩu tareke ngũria atĩrĩrĩ. We nĩwe wĩ wĩra. Tareke ngũria atĩrĩrĩ. Nĩwe gwakwana no mũrĩe mĩaka 6. Wakamũira mwĩcirĩtie ũrĩa mũgwĩka. At least nĩnjũĩ baba o nĩegũtũbanga. No wakamũira mwĩcirĩtie ũrĩa mũgwĩka rĩ. No rĩmweheria kũrĩa. There is no problem. Yeah. You know. Yeah. Rĩu koguo. Takutafuta nyuma ya hema. Rĩu I was giving an example. Ingĩethera ningĩ mwana mũtumia. Aka make mistake tani. Now you don't want to live to be blamed. No. Maisha ikwe. Aya, karibu sana. Asante. Thĩinĩ wa Hũmũka. Thank you so much. Nĩ ithuĩ tũkoragwo gũkũ mathaa maya nginya thaa 4 cia ũtukũ. Wanyita? Nginya thaa 4 cia ũtukũ. Kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ũngĩbatara no kũgweta. No kuga tu. Na Mũthoni nĩ aranjĩrĩte. Akwĩrĩte atĩa? Nĩ mũbangaga wĩra. Yes. Aranjĩrĩte. Kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ũkũbatara twĩ haha. Sawa. Sorted. No ũndũ ũkwenda kũhika Kenya twĩ haha still. Look for a partner for you. Yeah. Wa Mayolo. Yes. Of course they are there. All right. Yeah. Ona ũngĩenda no tũkũhe namba thaa ici mwarangagio akamwĩra DJ arĩkĩtie. So far dineri. Asante sana. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ ngetwo Man Simon. Nina nĩ njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka. Na ciana nĩ cigũmagĩrwo